Amukira ngeithi miaraho ya umuthi ari tariki 12 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati wi thayo ani wega muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithui guku gwa Kameme TV maya ni mohoro gitau mutawali witu na njira ya ciiko ni waga ki wa Muthoni ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege na tukiambiriria mwigi wa itura ria Githuya gicigo-ini mbunge gia Gatundu ya muhuro riu rakaira kambuni ya utambia na uheani wa mai ya athi kumariha hathara thutha wa muberethi wa mai ma Karemeno guturika na guthukangia irio ciao. Aikari aya maugite mari ugwati-ini wa kugumirwo ni ng'aragu thutha wa mimera yao kuhoha na kumana na mwaraho wa mai. Guku ni mugunda-ini kwa Lois Muthoni mutumia wa ndigwa kuma itura-ini ria Githuya Gatundu ya muhuro kuria mwaraho wa mai kuma huhiri-ini ya muberethi wa Karemeno uthukangitie mbembe, ikwa, mianga, marigo, makorobia na thara na kumutiga agitara hathara. Muthoni ni umwe wa andu kihiria ria mathiite na mbere na gutara hathara migunda-ini thutha wa muberethi uyu guturika mieri iri mihituku na mai maguo kunira migunda-ini ya andu. Ni kwari na mbembe na ni kuri na ikwa na kwina nginya mikorobia minene iria tureregereire gutua mikorobia na niyo twirigagirira riu mathukitie indo ciothe no twameta moke mahinge mairi nginya muthu matire mahinga. Ona thengia ya kuhura riboti mahinda kwa mahinda aikari maugite matigana kuona macokio kuma kuri kambuni ya athi undu uria matigite na guoya wa kurwo ni kimera na gutigwo mari ahoi meke na ihenya nigetha moke gukuona no tuheirwo irio riu tondu nginya twina andu akuru muno na ni atumia a ndigwa ingi riu ni marenda nginya uteithio guku. Mahinyiriirie makoragwo marorete migunda ya iguru hari kumahe uboco wao muthenya migunda iria thutha wa guthukangio matigite kigeri-ini gia kung'etherwo ni ng'aragu. Mikorobia ino niyo ndirehokete na riu nuona ni homa ai mikorobia ya kindu kuma 50,000 ino i haha yambiriirie kuma koguo ni ingienda kambuni ino kana ino ya athi iconic compensation mamenye moke na ihenya meke assessment nigetha tumenye ni atia mahoete thirikari kuingirira na gutigirira ni marihwo ngarama ya uthukangia wa mimera o undu umwe na tiri kuona kwa miaka 10 matigokorwo makigetha kindu. Ikoretwo ari mieri iri ya arimi itura-ini ria Githuya gutara hathara ya kwarahirwo mimera-ini yao makihoya kambuni ya utambia na uheani wa mai ya athi kuigiririka kuma itura-ini ria Githuya gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Mathio Ndungu. Na tukimurika riboti ĩngĩ thirikari nĩ ũrĩtio ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũrigĩrĩria wici na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu cybercrime gũkĩrĩkana gũkinyanĩria mwaka wa 2027 wici waya kũgũmĩra nuthu ya mĩtambo yothe bũrũri-inĩ ũngĩaga kũrigĩrĩrio. Mwaka mũhĩtũku bũrũri wa Kenya nĩ wagagirio na njĩra nene kĩmĩtambo undu uria wagagirie mabengi kambuni cia motungata mathimu cia moko na honge ingĩ cia thirikari ta eCitizen. Kuona bururi uthiete na mbere na kuongerera kuramata maundu maguo na njira ya mitambo guku mathukuru ma university makihoywo guthingata mathomo ma uria magihota kugitira data ya maundu maingi kana mbeca niguo itikae kuvorwo ni turiani me mitambo-ini. Security starts with everyone. It's good that the government saw it fit that the youth should come together and try to show their skills to enhance the cyber security sector. Ngerekano njega ya mitambo ya kiriu kwagagio ni turiani me ni ica ikuhiriria merega kunyita migwate mutambo wa thirikari wa eCitizen mabengi ogwata kambuni cia uheani motungata mathimu cia moko ndeto iria yacũngĩrĩirie minister wa ICT Eliud Owalo kurekereria ndumiriri. Ta cyber security wira witu ni ku prevent that from happening kwirutaniria tuka make sure kama ni firewall configure perfectly. University cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtio gũthomithia arutwo ũhoro
uhoro wa kugitira uici uyu ruhonge rwa Research Institute Fund rugitabania kihitahitano kia arutwo aria mohigeire mathomo ma ICT ma kugitira uici wa mitambo kuria John Kariuki na Teddy Okach kuma Pioneer International University mahotanite na kuyukia shiringi 400,000. Rũrĩ ingĩenda kuhoya thirikari na organization iria cingĩhota nĩ gũkinyĩra anake na airĩtu arĩa me mũciĩ na mena kĩheo ta ithuĩ mathiĩ mahote ku empower moke makinye handũ harĩa tũkinyĩte. Vice Chancellor wa Pioneer University Professor Gideon Maina ni ahinyĩrĩirie bata wa thirikari kuhitukira mathukuru ma university kuigithia ũgĩ wa mathomo na gutigĩrĩra ũici wa kĩmĩtambo nĩ wahuka. Na arĩa me thĩinĩ wa technology industry majoin na the academia nigetha mahote kurutithania wĩra nigetha tuhote gucoga arutwo na andũ arĩa magathi kuruta wĩra thĩinĩ wa tech companies. Professor Maina no ahinyĩrĩirie bata wa gũthinga marima marĩa marĩho watho-inĩ wa kũgitĩra ũici wa kĩmĩtambo. Dorothy Mutuo ũrĩa onake ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ICT thukuru-inĩ ũyũ agĩtarĩria ũrĩa mathomo maya mabatiĩ gũtabanio. For us to be able to deal with adversities of cybersecurity like the Sudan attack that we got in Kenya, then we have to train these students to be in line with what is happening in the industry right now. Ndagĩtarĩ Onyango Odoyo ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũthuthuria nĩeranĩire atĩ thukuru ũyũ wa Pioneer nĩ ũhotete gũthingata mũtaratara wa thirikari harĩ kũrũmbũiya arutwo mathomo-inĩ maya. Thukuru ũyũ wa Pioneer International University ũkoretwo ũkĩmũrĩka arutwo ũmwe kwa ũmwe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahĩtũka mathomo-inĩ maya, ũndũ ũrĩa Professor Maina augĩte nĩguo ũtũmĩte arutwo aya mahotane na kũinũkia kĩmanjĩka kĩa mbeca. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na kĩama kĩa arutani thukuru-inĩ cia mũthingi KUPPET kwa ihinda rĩrĩ marĩ gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kũrĩa mararĩrĩria ciĩgiĩ arutani a JSS arĩa matigithirio wĩra thutha wa gũkorwo makĩnyita itemi mũgomo-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Reke tũthiĩ mwena ũcio tũthikĩrĩrie mĩario yao. Because we did all these things in good faith. That we agree that the commission is saying that if these people call off to bring sanity to, we are a concerned people that our learners are not taking lessons. They are not being taught. So we said, okay, let us agree that we write this document and submit it to the TSC, upon which basis the TSC will now write a communication to the teachers that those who return to work will not be victimized on this basis. The TSC did not come back to us. We only saw letters flying everywhere that you have been terminated. Yes. My other question is, my name is Emily Chobe from Citizen TV. Question is, are JSS teachers under KUPPET? That's one question, because there's also the divide between JSS themselves saying that they are not under KUPPET as a union. That's one question. And number two, what is the implication of firing 742 teachers? And do you have their names already? Who are these people who've been fired from which schools and all that? Being as a Mwandĩki witũ Ngina wa Wandirwa arĩ mwena ũcio nĩ egũtũmenyithia marĩa mothe mekwĩyumĩria kwa ihinda rĩrĩ. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Gĩkundi kĩa aini nĩ kĩrũrũnganĩte gĩgĩũkĩrĩra bodi ya kũrũgamĩrĩra aini KECOBO nĩ kũhe kambuni ya Pavrisk marũa ma kũmonganĩria mbeca ciao, makiuga kambuni ĩno matiamĩikĩirie kura
hindi ya ungania wa mawoni kuona ndikoretwo ikimariha mbeca iria yongania aini aya. Maugite kambuni ino icenjetie ritwa kuma Prisk na kwita Pavrisk, riu makienda matunywo marwa makumonganagiria mbeca ciao. Our CS, Honorable CS, kama pengine kuna jambo analo angetaka kutuelezea ama jambo ambalo wamesahau, wakati huu ni wakati wao. Karibu sana. Wasanii wasanii nataka niwashukuru tena kwamba mmefanya lile jambo ambalo kikatiba unapaswa kufanya. Kwa hivyo hili ni jambo la kikatiba. Na Juge mweherani undu wa thino cio wa kimitambo ni tugucoka mweno cio kahinda gatari kuraya. Reke tukorwo tukimurika riboti igie. Thirikari ni yenanire gutambia thitima micini 566 ikihuthira kigina gia ciringi bilioni 42. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mahinya na maguta Alex Wachira oigite giki ni kiambiriria kia mubango wa thirikari wa kuheanaga mbeca o mwaka niguo gutigirira gicunji gia 90 nginyagia 95 harĩ igana kia mĩciĩ yothe bũrũri-inĩ ni yagia thitima gukinyiria mwaka wa 2030. Thirikari ni yugite ni gutigirira gukinyagia mwaka wa 2030 gicunji kia 90 nginyagia 95 harĩ igana kia mĩciĩ yothe bũrũri-inĩ ni yagia thitima. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mahinya na maguta Alex Wachira no hianite itanya riri ria thirikari uria ugite ni mambiria utambia wa thitima kuri mĩciĩ 566 ikihuthira kigina gia ciringi bilioni 42. Uguo ni muthenya wa gikeno muno tukite mwena wa Mbere North na nturera ajumbere yangi othe matuteithiriria ajumbere matuteithia thiini wa mapping kumap constituency nigetha tugatigirira tugakona wira muhuthu tugitambia thitima. Akiruguria wikiri wa thitima kuri mĩciĩ 600 na honge ingi mwena wa mbere ya rugongo. Wachira augite wikiri wa thitima ukamba gukinyanirio icigo-ini iria utambia wa thitima uri thi, akiuria aria marekirwo thitima ici kuhura riboti cia aria mangikona matanya ma guthukangia indo cia thitima ni undu wa thuguri ya cuma nguru uria ukoretwo ugitwara thirikari hathara ya ciringi bilioni 2 o mwaka. Please reke tugeciria undu wa ya thitima wa ya transformer handu ndurenda kumenya kana ni maitoguo ukwa kuona thitima insulin yake ri fridge-ini ithuke ni undu wa kuiya ni undu wa ciringi 2-3 irio kwenda gwiteithia. Please reke tuge na kindu gitagwo patriotism tugerie kugiririria infrastructure itu kuma kuiyo. Ruhonge ruru rwarereki ni rugite ruri na tabarira 322 iria marakinyaniria guothe bũrũri-inĩ thiini wa tabarira ya Last Mile Connectivity Program. Mwaka uyu turenda connect aikari a Kenya households ti andu households 566,000 tugitumira 42 billion Kenya shillings. Mubunge wa mbere ya rugongo Joyfrey Ruku augite gicigo giki kia ubunge ni githurite icagi 684 iria igwikirwo thitima hari transformer 300 iria iheanitwo gicigo-ini giki. Kwina matura 600 ma 84 maria matanakorwo mena thitima kuma runthe ya umbirwe na matura macini turauria thirikari itutethererie kuhakikisha matura macini magwata thitima. Hii project inaletwa ili tufaidi sisi na mambo mazietu. Tafadhali tuchunge hii project tuhakikisha kwamba hakuna kukata mawaya ya stima, hakuna kuharibu transformers, hakuna kuharibu vikingi ambazo zinawekwa katika vijiji yetu. Ohoruku ni ugite gicigo giki ni gikugunika na utambia wa internet amu kuri na fiber cable igukorwo igikirwo mwena uyu niguo kugacithia motungata ma kimitambo ya kiriu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Gitau wa Njuguna. Na riu kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power iri mihang'o-ini ya kwagirithia mutambo wa kugura tokens iri ta njira ya kugacirithia motungata kuri muingi. Na kuringana na urugamiriri wa kambuni ino motungata maya maria mambiriirie
Njũgĩ Mũhera ũmũthĩ mekuoya ihinda rĩa mĩeri 2 mbere ya mahingĩtwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene Engineer Joseph Siror akiuga Mũkenya wothe ũhũthĩraga tokens nĩ egũkorwo akĩamũkĩra namba ĩrĩa egwĩkĩra mita-inĩ yake, na ningĩ motungata maya matirĩ na marĩhi o mothe. For the free update token meter yako campaign. Through this initiative, we aim to successfully transition all our prepaid meters by the end of August this year, as well as address other challenges encountered by our prepaid customers. So this is a system upgrade, it's doing an upgrade, but at the same time, it's a process for ensuring that all our meters are compliant with that upgrade. This exercise is not just being undertaken in Kenya, but globally in all countries that run their prepaid meters using the standard transfer specifications and international system used for unique identification of the tokens in the prepaid meters. Starting today, Kenya Power will send 2 codes to prepaid meters that they will use to update their meters. The first code is the reset code, and the second code is the update code. No cause for panic, no cause for worry. The codes will be similar to the tokens you usually receive, so you'll just sequentially put them into your meter. So this is a very, very critical exercise for us because we have to touch base with each of our prepaid meters within the next 2 months. We expect to finish this by end of August so that all our meters are then compliant to serve us into the future. Some meters will tell you correct, others will give you a tick sign, others will give you a smiling face. The different meters respond differently. But one sign of knowing you have updated your meter is when you now put in your token, which has come after the 2 codes. That token will be taken into the meter, the units will be reflected, and you know you are good to go. Na rĩu thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ mũrĩkĩtwo thutha wa kwagarara watho wa igoti ũrĩa ũrarũgamĩtie mĩhang'o ya waki mũgũnda-inĩ wa Gogo Ngeri ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ũnyitanĩri nene na University wa Egerton gũthiĩ na mbere na kwambĩrĩria mĩhang'o ya waki wa ceceni ya iganda mũgũnda-inĩ ũyũ, ona thengia wa igoti kũruta watho wa kũrũgamia mĩhang'o o yothe ya waki. Mweri 11 wa mwambĩrĩrio mwaka-inĩ ũyũ nĩrĩo igoti rĩarutire watho wa kũgiria thirikari ya kaunti ya Naikuru hamwe na University wa Egerton gwaka ceceni ya iganda mũgũnda-inĩ wa Gogo Ngeri ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Ezekiel Kesandani niwe wahandire cira ũyũ igoti-inĩ akiuga thirikari ya kaunti no ũnyitanĩri-inĩ na University wa Egerton matiarũmĩrĩire mawatho na mĩtaratara ya kwĩgwatĩra na kũgayania mũgũnda ũyũ wa ĩka 1,500 kuona mũingĩ ndwakuruhanirio. Tulikuwa kotini na ikakuwa ruled temporal injunction kwamba shamba namba RL 528 and RL 527 should not be tampered with until the case has been heard in court. That means it should have a temporal, it should have the status quo remain as it is. Oho gĩkundi kĩngĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta Mosem Enterprise na kĩrĩa kĩrĩ na mũigana wa amemba 350 nĩ gĩathiĩte igoti-inĩ kũrũgamia Professor Robert Gesiba wa University wa Egerton kũhũthĩra mũgũnda ũyũ nginya cira ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Ona kũrĩ o ũguo, gĩkundi kĩngĩ kĩa kũhũrana na ungumania mwena ũcio kĩoĩkaine ta National Alliance na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Richard Moseti nĩ gĩkũmithĩtie itua rĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru rĩa kwagĩra kĩene watho wa igoti. Tuko na kesi kama 5 kotini kuhusiana na hii shamba na tulisituka wa Friday or Saturday evening wakati tulipigiwa simu kwamba Governor wa Nakuru Susan Kika Kimani ameleta matinga kwa shamba na anaanza kuchimba shamba yetu RL 528 without our authority.
Gikundi gĩkĩ rĩu nĩ kĩhĩtĩte gũcoka igoti-inĩ gĩkĩenda thirikari ya kaunti ya Nakuru hamwe na Egerton University cioerwo ikinya nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa igoti. Tunaenda kotini on either kesho or Friday. We stop this contractor who is at the farm, and we also stop the Nakuru County government from smearing and maraling on our farm. RL 528 Ngongongeri. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Na rĩu ngari 10 cia thibitarĩ wa Medihill hamwe na indo ingĩ cia thibitarĩ ũyũ nĩ citahĩtwo kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩrĩa rĩarekereirio tarĩki 4 mweri ũyũ rĩgetha thibitarĩ ũyũ ũrĩhe thirĩ wa ciringi mirioni 40. John Muthe kuma kambuni ya utahi wa indo ya Tango augĩte oho igoti no rĩtanyĩtwo kũrekereria itua rĩgiĩ thirĩ ũngĩ wa ciringi mirioni 13 thibitarĩ wa Medihill wahingirwo kaunti-inĩ ya Nakuru mwaka mũhĩtũku kũrũmĩrĩra moritũ ma kĩmbeca marĩa matigire mandagĩtarĩ 17 na aruti angĩ a wĩra matarĩhĩtwo. Are the doctors who have not been paid by the owner of this hospital, and have instructions from the courts to attach what belongs to me to recover the money. If not, I'll go to the movable assets. So I think I'm in order because everything I'm doing is from court, and this verification is that I need a technician from the inside here who will show me how I'm going to remove the necessary machines, and I'll be very cautious not to touch the sensitive ones which can save lives of human beings because urgent issues. But I will attach what's maximally, and then I'll give a report to court whether I've recovered or not. But for now, I'm carrying on the exercise. And funny enough, some of these cars from this hospital were hidden by one of the persons who was working as a doctor, and he was sacked. Just beside the hospital, he has 6 cars there, and I'm also going to attach them. He has a problem because he has not even paid rent there also. And the landlords attempted to say that I cannot take them because of the rent, but I am not bothered with the rent because it's not my part. But the cars belongs to Medihill, and I must see that I seize them and take them and sell them where necessary if I don't get orders. I'm receiving calls from every corner of the world, but I have no compromise. I must obey court. Ya Murang'a nĩ morĩtie arĩmi mekĩrĩre kũramata mahiũ mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o ũndũ ũmwe na gũcihe irio iria ciagĩrĩire nĩguo kuongerera gĩkĩro kĩa iria rĩrĩa mendagia. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ Simon Gĩcũrũ ũrĩa ugĩte kwa ihinda iraya arĩmi makoretwo magĩthiĩ hathara nene kuona ona mahiũ mao matihotaga gwĩtiria moritũ hĩndĩ ĩrĩa maciara. Gũtirĩ ng'ombe yagĩrĩirwo ĩkĩgwa ona nini ĩtigagĩrĩrie gũciara. Gũtirĩ na gũtigagĩrĩrwo gwĩtĩkwo ũguo. Tugaga ĩrĩithio ũrĩa kwagĩrĩire, mĩhĩrĩga iria ciagĩrĩire, macumbĩ marĩa yagĩrĩire, ĩtwarithie tondũ ĩrakamwo cumbĩ no iria, no ĩrakamwo nginya ĩkinye mĩeri mũgwanja. Yakinya mĩeri mũgwanja-rĩ, nĩho tugaga ng'ombe itũ kana ng'ombe yakwa-rĩ ni a dry cow. Ng'ombe ĩyo rĩu yakama na ĩtwo dry yũkaga atĩ tondũ yakamwo-rĩ ĩgetwo dry cow. Na special treatment mũthondekere wayo ũrĩa wagĩrĩire biũ. Na hau no njĩraga arĩmi wenda kuona iria rĩingĩ iciara rĩrĩ rĩũkĩte rĩa ng'ombe, he makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra nĩguo ng'ombe ĩyo ona yume iria rĩingĩ gũkĩra ũrĩa yoimire hĩndĩ ĩyo. Makinya marĩa mũrĩmi wagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ atĩrĩrĩ, ng'ombe ĩno-rĩ ĩ muoyo nĩ ĩrarĩa. Koguo indo iria ũkorwo ũkĩhe ũkamenya hena irio ciganĩte ng'ombe ĩyo kũmĩiga muoyo. Ĩna gacaũ karakũra ihũri-inĩ, nako no karenda irio. Ĩna nyũngũ ya mwana ĩraneneha nĩguo ahote
gwĩka accommodate gacaũ kau thĩinĩ wa nda na no ĩrenda irio na hena mũkamo ũrongereka ũkĩnenehaga tondũ wa cells iria cithondekaga iria. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya Ciuko Manyambura wa Wamuca, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Nikisema nilisema Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala, andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima